Tũthikĩrĩrie twacokeria nĩguo ngũmwĩta ũrĩa ndĩrenda. Rĩa sawa ndũkĩreke rĩrĩ twambe tũrĩkie advert. Twĩnake gũkũ. Twarĩkia advert rĩ na nĩ ũreka wĩra ũrutĩke by the way. Kũreka wĩra ũrutĩke. Nimepewa hata ruhusa by the way kwa group. Iya. Mambo wende nyumbani. We kiburo gũkũ andũ matiagĩaka mũno ta rora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa ĩrĩa ĩrĩ o hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amũkĩra 30 GB o mweri ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1,000. Smarter Bundles nĩ ciganĩte kũhũra thimũ, kũ-browse, gũ-chat na Airtel Money. Hũra star 544 hash o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Kana rĩo rĩrĩ aire Karwimbo ĩ Njũgũna karĩ kĩ wĩthĩnirie na tũmahiga no tũtũkuĩte kuma rũcinĩ. Niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya ko ũtaiguĩte cia Steam Energy Drink. Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited. Kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no ũkaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Ta nyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power. Ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhinyĩria haha, nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo. Rũrĩkũ? Steam pada, steam steam pada pada. Mũrĩmi, nĩguo kuongerera maciaro ma ũrĩmi waku no mũhaka ũhũrane na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũngĩ tũgũmagĩra waru, nyanya, kabici, mboco, matunda na mĩmera ĩngĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire ndawa hũrani ya kũnina kaima na tũtambi na tũgunyũ. Ndawa ĩno ĩretwo Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo na gĩthimi kĩa ngiramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mĩmera yothe ĩretwo Lavender Total. Lavender Total ithimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Billionaire 500 WP nĩtukanagio hamwe na Lavender Total bombo-inĩ ĩmwe. Ndawa ici nĩ ironekana Agrovet nĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Jeshi sawa, nĩ tũihũrie. What is funny? Ah, takambia takambia basi nitatigana nani we. Chana mimi. Shida yako iko. Na nyama sisi hatuwezi sikia huko fair huko. Lazima uweke PFL. Si we. Aya, ladies and gentlemen, asante sana. Ukiri wa Tuesday. Tuna mwini wa kiumia giki. So, ladies and gentlemen, give it up for the one and only. Kamwana wa Jane. Kamwana wa Jane. Wa hau ndi thi. Ndĩrenda, I know. Ndĩrenda njigue ne ki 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 ki. Kiki ĩtagwo kiki. Kiki. Tũgũbatara hinya. Haya twakana. Tunafanya testing testing. Twende baba, karibu tena sana. Nyihanyihe huko. Maũndũ one two nĩ theciguĩka nĩcitige. Tũthiĩ. Itherũ ndagĩtarĩ nĩathondekaga ĩ, na ningĩ mũndũ mũgo nderagũragĩra, no ningĩ mũthĩrũri nĩethiũrũraga ĩ, ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩ, ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Karibuni tena sana, iko fiti? Kwa sawa? Matũrumaga mũno caitikoroga-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo, watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda, wakĩotwo ndĩke gwaku tuĩka ndacio moko, wakĩotwo ndĩke gwaku tuĩka ndacio moko. Tuko Facebook Live Inooro FM, karibuni tena sana thaa inyanya na dakika 29 toka kama mwana wa Jeni tuna Jambaz. Jomo Nyathiro mwenyewe. Shamara. No ndakwĩraga kaingĩ oniwe na ngacoka ngakwĩra onaga no kaĩ ũikarire atĩa tondũ warĩra ĩ, ningĩ mũgũnda wanyu ngaigua ngengere ĩ, ningĩ mũgũnda wanyu ĩ ngaigua ngengere ĩ. Ngwĩrire nĩũrabatara ici. Nĩga professional gaka. Gũkũ gũtirĩ akũra. Aigua nao cimothithi. Atĩ ngwĩtire nĩũmenyete kũmatha tinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku ĩ, tũirĩtu twa cukuru twoka nduka-inĩ mĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete. Etagwo Kamwana wa Jane, tuko live kule mtandao wa Facebook, wacha niingie nisome comments mbili tatu na moka na daktari Barwimbo. Ate wetire nĩũmenyete kũmatha tinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku ĩ, tũirĩtu twa cukuru twoka nduka-inĩ mĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete. Shomora kango igua atĩa maitũ Njeri ngakora ndurwo. Twende baba. Shwa shwa. Facebook Live, Facebook Live Inooro FM. Nikuwa ndĩrathoma comments. Ukikuja Kawaru, I will not, I will not. Ndĩrathoma Facebook Live Inooro FM. Tathiĩ. Twakana Jomo. Haka kande kabia gũthigina, wathiginia nĩkĩ? Nĩ dancer wa kũrĩhwo. Era, era. Kuna venye Jomo atalireti na aka kawimbo. Kuna venye. Mwana ni kuinuka. Mwana kwa milima tukarakale. Tono tuonire tunaangalie. Anangorire mburoti turainukania. Shamara. Anatera ni araigua gwe tuinukanie. Wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte. Ona gatũng'ũ nĩ mũira wakwa. Ĩ tondũ nĩo niĩ ndiaragia na ũngĩ. Ĩ nĩ amu nĩo niĩ ndiaragia na ũngĩ mĩri. Inĩra Njomo rĩu. Lazima. Inĩra Njomo. Mũrata wakwa. Ndoka kũina. Coke ũinũke. Rĩrĩa tuonire tũrĩ na Joy. Nĩguo ndĩramenyire wako nĩ ũnjiguo. Tondũ Joy anyonaga gakwĩcere. Tumia. Tondũ Wangarĩ anyonaga gakwĩcere. Bagabaga cheke ndingĩhota. Ate? Ĩna wendo ũcio wake gĩtingia. Ate? Ona ũngĩtiga ndingĩaria nake. Ĩ ona ingĩtigwo ndingĩaria nake mĩri. Tacokera rĩngĩ tũtiraigua. Ĩ nĩwe nĩ wanuma. Atĩ Wanjũri na bagabaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũratuonire twĩna Wangarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũratuonire tũrĩ na Joy. Tũraragia tũmaũndũ twa wĩra. Tiga kũigua ũũru wa tũna twĩnake. Ona ingĩtigwo ndingĩaria nake. Ona ingĩtigwo ndingĩaria nake. Yakomaga. Ona kĩngĩririe yo. Yambie gũthigina. Mũciĩ wakwa mwaharagania. Sijakete na mwako. Ati watu kwa nini Joy leo umefurahia ni ateni? Okay. Maedia ndore ĩimbagio nĩ gĩtĩ. Naguo ũrothũkagio nĩ gũtenderio. Ake mĩri tũtige gũcoganĩra. Kotonaga mĩri nĩ ngwendete. Iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro. Unagongewa. Ĩndĩ nake ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga. Ĩndĩ nake ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga mĩri. Yaka. Najua sasa uko sawa. Reke macio mathire na ũiganĩre. Ũkenere ũkenaga na ũcanjamũke. Ũkahũre kici ngore hore. Kotona amĩri nĩ ngwendete. Ngũhũre mũnyũ. Iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro. Ĩndĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga. Ĩndĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga mĩri. Ti watu wanasema nimefurahia mimi, nimefurahia mimi. We know. Mimi. You know the reason. Oko kare kogai. Tunajua kwa nini. Tuna. Jambo niseme nisiseme. Sema ikutoke. Niseme nisiseme. Sema ikutoke. Athakarĩte thutha ũyũ ĩ. Okay. Sasa. Ore mwana wa Facebook live, tuko live. Kwa hiyo niko ndira gũkorwo ngĩthoma cikuga kere super girl na kuona sana. Alepita alepita alepita. Turameki njoki na kuona tena sana. Mambo nyambura ni aje? Grace wa Boni na kuona tena sana Facebook live Inoro FM. Muheshi wa mere wa Morogoro. Recho Njenga na kuona tena sana. Good afternoon. Atejoi leo enyewe leo. Leo ni kubaya. Tulibonyinĩte tũingĩ kĩmwĩrore ananateo na gwĩkanio manĩwendo na mũthĩ ndĩna ũira ndĩronire kairĩtu kahoreri na tigwĩtu mĩtugo yakwa nĩ mĩega na wendo nĩ machua. Ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia. Karĩkũ? Ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũtheri wendi wakwa. Sasa kwa nini una jam? Hata dansa afanya kazi yake. No, no, niko orea. Dansa afanya kazi yake tu. Ndakinyĩte andũ ngecira ndikenda rĩngĩ na ngatĩtwa nĩngũtuĩka itimania wendo no rĩrĩa ndonire gaka wendo ũracokire wothe nĩraigua nĩngũhorera nĩma Ngai nĩarĩ tha kũiguĩrwo ũkajera ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda na kũhingia ũkajera ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverifaidi wakwa. Etagwo kamwana wa Jeni gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Good afternoon. Thaa 8 na ndagĩka 38. Nĩkũiyũria kama usikizi sijui unafanya nini. Nakune wanake wakwa kairĩtu wanake wothe ate ate nakune wanake wakwa nakune wanake wakwa nakune wanake wakwa kairĩtu wanake wothe nakune wanake wakwa nakune wĩthĩ nakune indo ciakwa ciothe nakune wanake wakwa kairĩtu wanake wothe na ningĩ maũthĩ makwa makenagĩre nĩmo akandĩmenyereire ndikanage hinya wakwa onjetereire nĩngagĩa pamanenti wakwa. Jamaa kũigua ũguo ndũranĩo indo ndukanie ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda na kũhikia ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverifaidi wakwa. Akijemo aya samani naye mũthenya wa rũciũ mũthikĩrĩria. Bye. Kairĩtu mbeca ndĩnacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩ nona kairĩtu kega nĩ gakũhikia akũrĩha niĩ ndanona ngoniĩ cũcũ ndĩna mũndũ na maitũ Jane akanjĩra hau nĩũratuoera. Kũrĩa mwena wa Inooro FM Facebook tuingie huko tushare. Enda gũthoma comment 2 3. Ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkanjĩra ta ndĩmuonie ona ndaitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverifaidi wakwa. Ale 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 Dr. Jo Shomora Ndĩgasukumia ndĩgasusu na mũgithi doctor ndagĩtarĩ kĩndũ kĩrĩa ũyũ kũnyita no ngita cindano na rũtirĩ mũndũ ũngĩteithia tũthiĩ na maikoroboni mũciĩ ũkaiguanwo rũciũ. Jomo inũke. Sikiza kita. Kũrĩ ũndũ na ĩkĩ mwana mburathaĩ na nyonganĩrĩ ũkiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa rĩhongire rĩ mũnini. Shomora waciarirwo na mathĩna mburathaĩ nũkĩrerwo na thĩna waigana ndũngĩona ciari aku rũeni nĩ kuona ũrĩ mũgima. Tea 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 mũciari mburathaĩ wendo imire na igũrũ mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩrĩkia kĩgũnyitĩte. Jamo wanyathira wachana na mimi wewe. Akia baba. Shwa shwa shomora Kĩũra kũna kĩaringio rũĩ mburatha ĩkiugaga atĩ nĩkĩo kĩringia kĩonje kĩrumaga mũiyũ ya kũigua atĩ nĩwe ũkũmĩakĩraro Patiriki ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mburatha imũcango wekĩirwo mama na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkaima na thome. Tea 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 mũciari mburatha iwe ndoimire na igũrũ shwa shwa mũciari Mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩgunyitĩte. Kule mwana wa Facebook live Abecho Msona kuona sana Rachel Jenga Tabitha Wajiro na kuona tena sana Jomo kweli ali home ako hapa Mili Wagura Tabijasa na kuona tena sana Tulie Jomo draigwa aje na mudu Jomo leo ni kwa saidi yako tusimame kidete Joani Shikegwa mama Kataraji Rachel Jenga tazama Facebook live ya Inoro FM. Aciari ake buratha ina kamona renge kena rĩrĩa kuona aciari aku memate kanua kega nĩ Ngai chunga choti buratha kana icio kĩonoria kaĩ ũriganĩirwo gũciara kwerirwo ĩkunaga irigũ ngingo shwa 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 tea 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 mũciari buratha wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩgunyũ. Yohanishike kwa Tabejasa na kuona sana Terusha Mugambi Moshai Samuel na kuona tena sana Miri Wagura kama wama speaker ora mwana wa Facebook live ya Inoro FM Taita Zero goona waikira Inoro FM page ne ya Facebook share kushare share kushare Mohesh wa mbere wa Morogaro Rosi Moigai ni aje Tramaiki Njoki na kuona tena sana Joanishike kwa Perpetua Msona kuona tena sana Rakia aregani eh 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 Dan Plus Dimasia na kuona tena sana Tata Zirongo Samikis na kuona sana Patriki we mwana wa Kamete Kona Julia Adirojo Shwa kwa maitho kuereria ngotare mugeni mwire agwani ariu kwira ithu methiko ici ni matuinirie marinda mutiriona ki macirite na makoiga tũgũtuĩka theremende mumunyai mumunyai Mugamba mugamba mwacemania gĩcuka ngeithi ngũrĩra tũwaru kano kĩgũre kahũa he mbaũ ngacinwo njuĩrĩ njomo ngombera mbeca cia nyũmba na irĩhi nĩkĩo ũrĩranda arĩ niĩ mũrera mumunya nĩ njomo ndĩratara mũkĩina manyemba manyu mũtikangwete sema mambo ya mastima Ono wakwataniga mumunyai jomo kamwana reke ngũrie kĩũria na ndũkahĩtũ wanyenda tũrĩage ngita kana kimbodi ya kioko marĩini hapa hapa akoro ndũrĩ songa kando kana ugongewe ugongewe kuro ndirenda gũkũria kora nyendera ngita yakwa bata ciũrie na wĩhumbe tũtwara tũthondekwo wega gakuo wĩhumbe wega ũramaka nĩkĩ kũrĩa cia ngita kaĩ ũrathura nĩkĩ kaĩ ũrathurania nĩkĩ we ndoĩ kĩrĩa kĩratũma ngũrege kamwana wa Jeni wangora ndĩhumbĩte wega thondeketwo njuĩrĩ na ndwara cia matano wĩra waku nĩ wow wow ambulansi oi aya njoe ngwĩre niĩ ngwĩre niĩ ndiĩremetwo no ndĩmũige mũrĩ atano haya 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 na mũrĩage na mũkanyua Haya. O mũndũ ndĩmũnengere V8. Namba nduthie next vai. Wakwa wanyona. Ona wanyona. Tukajire. Last month tũgĩthiĩ nawe ndĩti nĩ ũraririkana. Twakuirwo nĩ nduthi nduthi. Ũnyitagĩrĩre niĩ ta ngũgwa. Ndakwĩra tiga kũnũmia mũno. Macio maica nĩ morauga V8. Na mwana wa Jeni. Chunga, chunga sana. Iga ndagũkuithĩtie we na nduthi. Nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Make sure ndathiĩ magũrũ. No nĩ tondũ wa kuonana nawe. Kiuga at least tũkuo nĩ nduthi. Nĩndĩragwĩciria. Kana ndiragwĩciria. Joy. Wathiĩ na mbere kwaria ngwĩra andũ ũrĩa kwathire Dubai. Ndĩmere ũrĩa gwathire Qatar. Nĩ ũrenda njarie kana ngire. Na ndiũĩ gũkira ĩ. Na ndiũĩ gũkira ĩ. Uga ngwenjarie. Climax yarĩ mborou ĩkinyagĩra o mawendo mau manyu nĩ mawana. Twarai wendo wa mabebe na kũu. Wokere andũ marauga njarie njuge. Ngakĩoha rĩngĩ. Ndĩkoyũrĩa karĩina. Ndũngĩoha rĩngĩ. Thikĩrĩria. Nelson, thikĩrĩria. No tũinĩre rwa Sam Kĩnuthia nĩ ũndũ wa Sam Mũhĩa. Mũhĩa wa Maina nĩ agwĩtĩtie rwĩmbo rwa Sam Kĩnuthia. Mwandĩki witũ wa mohoro augire mũtikaume gũkũ mũtainĩte rwa Sam Kĩnuthia. Dakika 11 ifike saa 9. Baba dina uma. Mere maigere kwa Inoro. FM FM Inoro FM na Facebook Live. Marũa makuigumo ndĩra manyitire ndũmĩrĩri kĩa njĩra iga gũcokeria macokio makuigumo na njĩra ya kameme mũndũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ mũndũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ. Wona thaa ici ndaingĩra ngũgeithia arĩa othe maracĩa arĩa othe maracĩa nĩo ngwamba kũgeithia thaa ici. Wona washare ngakũgeithia mĩtambo-inĩ. Gordon nipatie wenye wanashare wenye wanashare. Wa mbere ũranjĩrĩte nĩwathairwo mũthuri mwanake wa mũhunjia no ingĩũka arĩrio Dithemba 14 ĩndĩte kunyeirwo kaboike ngonage andũ akũnyua ndawa ĩmunye ndiũkue ũnjũre kaboike ngonage andũ akũnyua ndawa ĩmunye ndiũkue ũnjũre. Wale wameshare na waona saa hii. John Waduthi Bereri, thank you for sharing. Tramaiki Njoki, thank you for sharing. Kaira Kaira, thank you for sharing. Turathiĩ na mbere kũrora arĩa othe marashare. Tabitha Wanjirũ Joani Shikigwa, thank you so much nĩ ũndũ wa gũshare live ya Inoro FM. Tabitha Wanjirũ, thank you. Kamau Maspika MC, asante sana daddy, thank you. Nasema wote. Ine inyuĩ aciari waiguma ĩkũria kamũthomaga ĩ Bible mũinamanĩte arĩ mũtaiguaga ĩgũtigitha nĩmendaire no ta kũraga mũndũ waigumwa kwandikorio yathũra mwanĩrĩri kau nĩ gagwĩtema waigumwa kwandikorio yathũra mwanĩrĩri kau nĩ gagwĩtema. Julia Wodaya, thank you mami nĩ ũndũ wa gũshare. Ruben Mota, thank you for sharing. Wacha niangalie wengine saa hii Facebook Live ya Inoro FM. Gordon. Wa mbere ũranjĩrĩte atĩ nĩ ũkũnyua ndawa ya mbĩa tondũ aciari aku na maĩ marĩtĩte makoiga atĩ ndingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa Caitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa Caitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki. Grace Wangoi, thank you. Dennis Radix na kuona sana. Rachel Jenga, good afternoon. Joseph Ujorongeni aje. Tabi Johnson, sikiza gitaa. Maigumo nongonete na ndiga gũtirika ona aciari marega kũhoya Ngai mũno akũhorerie ngoro ĩ akuoyo ta nyama Okoro yore wakwa gutire mundu wa thi ukagiria tuikanie. Okoro yore wakwa gutire mundu wa thi ukagiria tuikanie. Kariuki Musumbi wa Gathambe John Ngumi Thega wa Munuga asante sana. Mundu wetagwo John wa Nduthi, thank you so much. Junior Viva tushare kushare tushare kushare. Mili wa gura Tamaiki Njoki na kuona tena sana. Joa nishike wa thengio ni gushare. Ngethua koine wa Kamasharia. Dagetare Dagetare Gai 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 gai. Ndũkagũkũwekirira onjoke akiri tondu thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire yoi. Ndũkagũkũwekirira ndũkagũkũwekirira ndũkagũkũwekirira. Goja goja goja. Atirĩrĩ no nginya tũpulwo nĩgetha tũmenye nĩ Jomo ũrainĩrĩra. Mũinĩrĩre baba na ndũgetigĩre. Ndũkagũkũwekirira. Ah ngoja. Ndũkagũkũwekirira ndũkagũkũwekirira onjoke akiri tondu thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire yoi. Ũkanie na ũkanĩke korwo nĩũrĩ matũririkana mondo ene ndikagĩo njara mwana. Mũinĩre rĩngĩ baba ndanaigua. Ah, ude gũcokera. Gũcokera baba. I'm suffering. Ndakena ndakena andũ arĩa manyendete makĩrũa ĩ. Mũndũ aiguaga ũguo akĩrũĩrwo. Watũire ũmĩtie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mataconokaga mũgũnda wene ndũinagwo thutitiruo mwanake. Mũkũbangĩte icio tu. Gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra tha no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani 5.5 gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na wĩikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ ngwa kwĩriũa. Bwana wachaneni na Jomo sasa. Wachana naye. Nĩ ngwĩra Benjamin arute andũ aya gũkũ. Andũ aya mathiĩ. Emotional damage. Mwende sana. Aciari aku maririo nũrĩ ndĩ mwarĩ wa maitũ akũrĩte kwĩ Bibilia ningĩ aimĩte mũciĩ wake akĩũmbĩrwo Adamu ndarĩ nginya nguo ndetagwo ndundu thegia riri thome wake. Gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra tha no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani 5.5 gũtarĩ kĩara na wĩikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ ngwa kwĩriũa. Mũtikainĩre Jomo rĩngĩ. Mũraria baba inyuĩ. Tunatesa mtoto mwenye hana mzazi. Ũrĩa mwena wa Facebook tũrorĩa marambia gũshare kuma thaa ici. Arĩa marenda gũshare kuma thaa ici. Mary Melissa JJM umekuja. Rose Muigai na kuona sana. Arĩa othe marashare God nĩũkanengereria live ya Inooro FM mwena wa Facebook live nĩgetha tũgakorwo tũkĩmatambũra. Rĩu sasa ndagĩka 4. Mude Fidelis ni araina. Aina. Ritho. Athuri mũno akĩũmbana ndehũge mũno. Athuri mũno akĩũmbana ndehũge mũno. Athuri mũno akĩũmbana ndehũge. Nĩkuo nyingĩ cionekete na no umbani. Mangai. Marerorera tũkwaria therera ngoro. No nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego. Athe athe. No nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego. Ndĩreanire rũkũngũ tũthiĩte Ruiru. Igua Jomo. Nĩndetwo nĩ John witũ ĩ tũkone mũka. Rĩrĩa matiganĩte ta mĩaka 3. Makerana na mujeshi reke tũrĩmwo. Makerana na mujeshi reke tũrĩmwo. Shomona. Shwa. Kadot. Salimia wanafunzi hapo. Anambia kũgeithia yetu. Eni. Ũcio nĩ tiro wa kũrĩa Transport Music Hub no nginya ngeithia arutwo tondũ. Eni. Alright. Kachinini. Ũguo nĩguo ndĩraigua nani. Kwetwo nĩ nyina mwaki na nĩathondetwo. Akĩrĩte kamũteithie kũmũthamithia. Mũthigatĩro gwake kwĩna gĩtharia. Okĩria rũrĩte taini reke tũrĩmwo. Okĩria rũrĩte taini reke tũrĩmwo. 1 2 3 gamatha. Tũthiĩ metha-inĩ hamwe. Ngoja. Ni ndaruta wĩra gũkũ ũmũthĩ. Nake nĩ arora tarĩo. Atĩrĩrĩ. Ũyũ rĩ, nĩwaigua ũrĩa arũrĩte. Tũtigĩtie ndagĩka 2 nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis. Nĩ mũtũthakĩre kaũndũ kangĩina ũhoro wĩgiĩ Inoro. Good, nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa. Ti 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 to ti to ti. Kana gwĩkĩrĩre kamwe haha wĩigue. Gwĩkĩrĩre rĩrĩ. Ĩyo ĩyo ndĩrathiĩ wega, ĩyo ndĩrathiĩ. Ndĩrathiĩ ihenya i. Tena ne ino yeni. Haya, rege baba. Haya. Rwathaka ũguo rĩu we nĩwe ũraina tũgetha tũthiĩ mwena wa Fidelis. Haya, mũthakĩre. Nyine wega kana? Ĩ, wine wega, wine wega. Unoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inoro norĩo rĩracina mũhu. Ndagĩrire kĩo. No ndaina ũrakĩngũma meni. No. Aginya nĩ ngita no nginya ngũnjie ũrĩa matiguina. Ona hege reke rĩmwĩkĩrĩre ĩngĩ ĩno ĩno. Ndagĩrire kĩo nĩ njega, ĩyo nĩ njega. Ino ti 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 mũgĩ nĩ mũtare. Ten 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 ten. Mũgĩ nĩ mũtare. Ĩ cokera. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Haya, nĩ ũkwenda gũcokera rĩngĩ rĩa mũico nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa wa Fidelis. Haya, tũthiĩ. Inoro. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. 98 gaturumo 9. 98 gaturumo 9. 98 gaturumo 9. FM. Rĩngĩ rĩa mũico nĩgetha tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. 98 gaturumo 9. 98 gaturumo 9. FM. Tũracokeria nĩ thaa 9. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. 98 gaturumo 9. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 9 mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte honge cia ũtuĩria kwambĩka ũthuthuria bara nginyo wĩgiĩ kĩhumo kĩa mĩtino ya mĩaki ya mahinda kwa mahinda thoko-inĩ ya Gĩkomba, Toi hamwe na thoko ingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akĩaria rĩrĩa ekũgomithanĩtie onjoria kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba hamwe na atongoria. Kindiki augĩte nĩ kĩeha kuona onjoria thoko-inĩ ici matũraga mataraga hathara kumana na mitino ya mahinda kwa mahinda. Going forward for Gikomba, think Toy Market and a few other markets that have had repeated incidents of fire. We must go to the root cause. Therefore, the president has directed the relevant agencies investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out. And therefore, that work is ongoing to make sure that we get into the roots of this matter and resolve it once and for all. Kwa hivyo Ihinda-inĩ rĩu thirikari no ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia riri hamwe na ikĩro cia thoko bũrũri-inĩ mworoto-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kwarahũra onjoria kuma arĩa marĩ thĩ mũno nginya arĩa marĩ igũrũ. Hii serikali iko na agenda kubwa sana ya kusaidia watu ya biashara. Agenda yetu kwa watu ya biashara ni kuhakikisha kwamba wanabiashara wa viwango mbalimbali wako na nafasi ama mahali pazuri pa kufanyia biashara yao. Hiyo ndio bottom up economic transformation. Bottom up economic transformation means that even business people who are having small businesses, micro businesses, medium businesses should do their trade, their businesses in a dignified place. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithania macira ma mĩgũnda nja ya magoti. Augĩte ĩno nĩ njĩra njega ya gũthingata thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ na gwĩthema ironda iria ciumanaga na macira maya. Oho augĩte nĩ thĩna ũkũnyihanyihia mũhatĩkano wa macira thĩinĩ wa magoti. The results speak for themselves. Mediation is not merely an alternative. It is justice delivered in a more comprehensive way by going upstream to resolve the root cause of the disputes. We now have mediation in 62 court stations, with an additional 15 court stations who are in the implementation phase. Ekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ kũiguithania mũingĩ kũrĩa minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome athingatĩte majaji gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maratuithania macira ma mĩgũnda, akiuga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa macira maya matikoragwo na ũma noguo makoya ihinda iraya magoti-inĩ. Na guo mũingĩ wa matũra ma Nderi na Kamandũra marauga maraikara mang'etheirwo nĩ ũgwati wa waya cia gũtambia thitima gũcuha na ikĩngĩ cia thitima kũinama. Maugĩte ciaga gũthondekwo na ihenya waya ici ciahota gũcũngĩrĩra ũgwati. Aikari a Nderi Kikuyu nao makoretwo magĩkaya nĩ kwaga gũtemwo kwa mĩtĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie raini ya thitima, ũndũ ũrĩa ũmareheire hathara na kwaga thitima mahinda kwa mahinda. Ici nacio tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a itũũra rĩa Kamandũra Limuru makoretwo makĩanĩrĩra ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho thutha wa gĩtingĩ gĩa thitima kĩrĩa kĩohereirwo waya cia gũtambia mwaki kũinama na kũhinga barabara, na gĩtirĩ gĩoka gũtungatĩrwo ona thutha wao kũhũra riboti kũrĩ wabici ya KPLC Limuru. Guoya ũrĩa twĩnaguo rĩ nĩ gĩtingĩ kĩu kĩngĩgwa kirehe mwaki na kingirehe hathara nene muno nginya ya ikuũ. Hena guoya muno kwira kwanza muno muno mahinda ma utuku tondu haria ngai ndingĩgĩra kĩndũ kĩa mbere na haria tũtingĩmenya kĩngĩ kĩu kĩngĩgwa mũthenya. To gũkũ aikari a itũũra rĩa Nderi nao kwa ihinda maikaraga matarĩ thitima kuona mĩtĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie raini ya thitima ndĩrĩ yatemwo, na ũguo hĩndĩ ciothe kwaura waya ikahutania na gũgacũngĩrĩra thitima kũra, ikagia na shoti ikaga kuhura mai ukagia na thina. Koguo gukoragwo na thina muno mai insecurity road wise, ona ciana igithie cukuru rucini tondu gukorwo ingi ciana ithia very early in the morning, na ni undu wa insecurity na ni undu wa nyamu icio iroka ni undu wa githaka gugakorwo kwina thina muno. Gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtĩ ĩno kwaga gũtemwo nĩ kũrũmĩrĩra watho wa ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mũgũga, kuona no nginyagia rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS rũheane rũtha nĩguo mĩtĩ ya kĩmerera ĩtemwo. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kwehere mĩtĩ ĩno nĩ forest tondũ nĩ yao, na mĩtĩ nĩyo yatũkorire haha, ti ithuĩ twamĩkorire haha. Rĩu aikari aya matihotaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma hinya wa thitima inga wabici ngũrani makĩenda kũninĩrwo thĩna ũyũ, na gũkinyĩria rĩu matirĩ marateithĩka. Survey wa forest wa gũkũ Kiambu kuma 2022 Nginya mwaka ũyũ wa 2025 na tũgathiĩ nginya maobici mau, tũkerwo nĩ yoka gũtarwo, tũkerwo ĩ hakuhĩ, nĩ tendering process rĩu ĩrekwo, no gũtirĩ ũndũ wekwo nginya na rĩu. To mĩtĩ ĩragamba kakakakakaka, ona nĩ tuoete kinya video na tũkatũma hĩndĩ ĩyo twandĩkaga marũa na kĩ, no rĩu rĩ, no kwĩrwo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩ maũndũ tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rikinya rĩa igithia kuma bũrũri wa Amerika gwĩtio ihaki-inĩ maabitha a thirikari ya Kenya nĩguo maigithie bũrũri-inĩ nĩkũrikanĩte nĩ gũkoretwo kwĩ mũhĩnga mũnene wa mabũrũri maya merĩ kũrutithania wĩra. Mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa Amerika rwĩgiĩ wonjoria nĩruo National Trade Estimate NTE rwaugire kambuni nyingĩ cia Amerika citikoretwo cikĩheo tenda bũrũri-inĩ, rĩrĩ maumĩrĩra maingĩ ma kandarathi makoragwo makĩheo mwerekera nĩ mahaki. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ marutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari gwĩtĩkĩria kũrehwo bũrũri-inĩ kwa mbembe cia gathirikari nĩguo gũteithia kũgũithia mathogora ma irio cia mahiũ. Maugĩte ikinya rĩu rĩgũteithia tu onjoria makũheo kandarathi ya kũrehe mbembe icio bũrũri-inĩ, no thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ igũrũ. Makĩria marĩ mwena Eldoret maugĩte mũbango ũcio gũkorwo ũrĩ na umithio angĩkorwo thirikari no ĩmahotithie kũrĩma mbembe icio gũkũ bũrũri-inĩ. Unajua hiyo ni biashara ya mtu, hawezi saidia mkulima kwa maana hiyo kitu itawekwa bei juu, kwa maana kama angepandwa Kenya angekuwa rahisi. Ya kuagiza ni kali, hata kama hawa wanasema rahisi kupika pande hii itakuwa bei ya juu. Ndege tupande mahindi Kenya, alafu tusiage mahindi ya ng'ombe kwa Kenya. Bei ya chakula ya ng'ombe saa hii iko kali, iko kali sana. Sasa akiagiza hiyo kitu itashinda watu. Ajambu ile mahindi ya Kenya itakuwa rahisi sana. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom rungu rwa Safaricom Foundation nĩ ĩhingũrĩte rabu ya kompyuta ya mũigana wa ciringi milioni 3.5 cukuru-inĩ wa kothi cia mwaka wa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia. ICT lab ĩyo ĩrĩ na computers, macini cia gũcabithia maratathi, projector na indo ingĩ cia mĩtambo ya digital kũrĩa citanyĩtwo gũteithia harĩ gũthomithia arutwo kothi cia gũthondeka ngari, gũtuma nguo hamwe na wĩra wa mĩkawa. Mũikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Foundation Joseph Ogutu augĩte ICT lab ĩno nĩ ĩmwe ya mĩbango ya gũteithia cukuru cia kothi cia moko matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. This program is part of a larger Safaricom Foundation program that is aimed at renovating our technical training centers together with what the county governments are doing to ensure that students together with the instructors have got access to digital content, and they also have the possibility of acquiring digital skills. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria ũwareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu? Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo? Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ĩĩ, ũreka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ah, ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Hĩ, rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyu keno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika, rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Mũrĩmi mũgĩ nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ mũgũnda wake nĩ arĩgiwo nĩ tũtambi, nĩ ekwenda kũrũa na ria yona mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mĩmera. Nĩkĩo rĩu tũrenda gũgũkundia cia Motu Chem Enterprises Limited, arĩa nĩ athondeki ndawa cia ũrĩmi ta Fire All, High Rich, Canon na Ngũmi. Ndũreke tũgũkundagie ici o rũcinĩ tũkĩhagaria ũrĩme ũrĩmi wĩna umithio na Motu Chem Enterprises Limited. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalema 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Jerusalema 17 ĩheaga mĩmera tũirio twega ĩkahota gũciara. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ĩno nĩ ndawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekondi thĩinĩ wa aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Rĩu ũrathaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekondi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatereboni BCLB license number 428. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Niĩ njĩtagwo Daniel Mathuiti, nguagĩra irima rĩrĩ rĩa haha Maguna teketeke haha kũrigania na Equity. Nĩ twendete show ĩno ya Joy wa Macharia mena Nyathira tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ show njega mũno, nĩ matũheaga mathekania mũno na magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno, na nĩ marũragia biũ nĩkĩo tũmendete, magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno na akahuhia kĩhũnio mũthenya. Ĩni Kũihũria jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki mwaki nĩ kũihũria kũihũria. Oh yes, nĩ kũihũria tũraihũria mũthenya wa ũmũthĩ. Jomo wa Nyathira. Thank you. No kĩririkane mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamwana wa Jenny na Jomo wa Nyathira na my love. Yes, no nginya ukagweta. Acha kujam. By the way, unajua ukijam issue haiwezi fanyika. No, I'm easy. I'm easy. I'm very very happy. Kinya nĩ ũtunĩhire. Yes. Da na ũgũkĩte mũhũnu nĩ orohorohire here. Turutwĩra twandĩkĩirwo. Kamwana okire gũkũ kũina aine acoke akũre. Nĩ ndĩinũka nake. Nake na problem. Yeah. Mimi tunaenda na Fidelis. Yeah, guy. Nime move on very fast. Magai, no thina mũndũ ũngĩ wothe no tũtigĩre Fidelis. Ndishatoka soko. Kinya nake nĩ ararigwo atĩrĩ, mimi kweli, mimi. Arigwo kana nĩwe arerwo ati na hiyo imetoka roho safi. Eh, shatoka soko mie. Mimi sitaki, sitaki makompea hapa ati sasa tushinde hapa tukinini. Kamwana tahura gita. Uyu niki kamwana ndumwarĩrie mwe gũkire kũina. Tinde gũkwakĩra kario nĩ ndũ. Kina rĩrĩ kamwana. Ukipenda na mimi na wewe. No, you are in the right track. Nairobi ire enda mũndũ ũramove na ihenya. Advantage to us. Kai, ũguo ndĩra ũkwaga andũ tiega gũkũ. Thaa 9:16 uguo ni kwa Inoro FM na ngũririkania wa maitũ kĩrĩa tũreka nĩ kwamba gũthiĩ kũrĩ mwena wa Facebook live ũshare live ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ mamenye mũthenya wa Wednesday tũrĩkorwo na kamũgithi kega githĩ tiguo na tũtirathoma kawaru ona kũngĩthiĩ atĩa ingĩra Facebook live share ku share icio nĩcio tũratambũra wa share ndĩragũtambũra maita ta matatũ mana I know na Ngai atũre Ngai twende sana. Ai Oe japo eh? Neko ae japo baba eh? Yara godoni Ikene wito tauga etha Keda betheke Ake itheke Itheka Ni comment yoka haya atiri na Fidelis mwenyewe akiulizwa Fidelis mwenyewe akiulizwa anasema aje? Othira ajo mwanya thira. Ala. Gai. Songa nayo hadi tamati. Oh my love. We kama wana inuka please. Niabanga wira. Nona Fidelis akoragwo etereire. Fidelis niabanga wira. Yes. Ona Fidelis ni toragia niri. Nishatolewa sako na anti Fidelis. Sana. Facebook niguo andu maroria. Twende sana. Ndo mohoro mucie. Ona comment. Shwa. Ikena witũ uga ĩthangũganire rũgano rũiyũire kena maithori Susan twamenyanĩire kamũkawa-inĩ andũ andĩkĩtwo mwena wa Riverũ. Uko fiti? Uko sawa? Rĩrĩa ndathiĩ hau kamũkawa-inĩ nĩndakenagio nĩ service ya Suzy nĩamenyaga harĩ ũndũ acĩciragia ogithĩ nake atũire anjĩtagĩra ene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzy ũthiũ mũiguithio ũcio ndarĩ wendi wakwa Ikuaeja kotaeja kirwa tũkĩrwo narua tũkĩona thira. Thaa 9:20 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtano tabarĩra nĩ ya kũihũria twĩna Jambaz Jomo twamenyerana handũ ha mĩeri ĩtatũ tũkĩambĩrĩria kũinũkanagia nake kaingĩ kaingĩ nĩandĩagĩra wĩra ngiuga nĩ Ngai wa kũheo ti kũingĩ ũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rutaga mũndũ rĩrĩ maĩ switi nĩathaithĩte tũinũkanie ngiuga ngiuga ndigwathwo nĩaka kenera mami ndagũtũma gwĩ Suzy ũthiũ mũiguithio ũcio ndarĩ wendi wakwa Twaeja kotwaeja kirwa tũkĩrwo narua tũkĩona thira. Wawero wa macana mũgĩte api Gordon wa digital eh Tũmire taũni thaa inya cia ũtukũ nĩgũthiĩ rĩu tũrorete na mũciĩ tũtanakinya arĩa twacukagĩra ndereba akĩrwo atonyie ngari gĩthaka Athe athe gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo wewe o mũndũ acomoke na thuti ya ngari. Kwa nini wanacheka? Nĩarandastandi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau thutha na kaĩmbĩria ngĩigua ta ngũkũ kene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzy ũthiũ mũiguithio ũcio ndarĩ wendi wakwa nĩkũwaĩja kotwaĩja kirwo tũkĩrwo narua atuĩke ũndũ ũrathira. Watu wa Facebook live msiniteteshe mwandĩke hau Gordon must go, Gordon must go, Gordon must go. Ndĩrathoma comment ciothe cikwandĩkwo ũguo. Harrison Mwangi na kuona Jacinta Mutua na kuona tena sana. Gordon must go. Ndonirie andũ othe manjĩrĩria kwĩbanga ndang'athang'athia akĩoya guoko igũrũ akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩararega au na au ira mwathani anjoe. ndarire Ndarũgamĩrĩirwo nĩ ũmwe na mũcinga acio angĩ magĩboraga nguo citũ hau na hau Suzana kĩritũa naguo mũthũa nĩ warengire igiri kene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzi ũthiũ mũigithio ũcio ndarĩ wendi wakwa We ni ndauga Gordon, ni ndauga Godo na ndinauga Gordon, ni ndauga Gordon must go. Andũ maragwĩta Gordon. Gordon ndakona ni andũ a Facebook. Gordon must go. Recho Jenga Siaya Kimshuna kuona tena sana waweru wa Basharia waboi wa Wagare. Asante sana John Ngumi. Twende twende Jacinta Motura kada ya geturo roka regoko gai. Oh, Gordon must go. Inyajaba yake abu Gordon must go. Ate kwani yeye anataka kuhijack. Ekene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzi ũthiũ mũiguithio ũcio ndarĩ wendi wakwa nĩkuhaĩnjakwo twahaĩnjakirwo tũkĩrwo narua atuĩke ndũrathira. Twĩ nginya kũrĩ mwena wa YouTube Inooro FM. Tondũ nĩauga kaba arũme na YouTube. The spell the word Gordon. Ũguo wandĩka Rose Muigai. Maũria nginya spelling. Me very serious. Aciragia nĩ itherũ ndĩnarĩo aĩ Suzi Koki rĩrĩa twaciragĩra wendo witũ tũkonete rĩũrimũ ndĩnaguo aĩ Suzi Koki Sweet Suzi wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Suzi Koki kelĩtu kamũgamba Suzi Koki tũtwane nĩwe neza Timo na Boro Thank you muno makeria. Big spoiler na kuona sana Magi Favor Gethima Neema MC Rokwaro Chombe Dongo. Kairetu kero nie ndonire. Nitegũcera mathaku. Kamĩndĩra getagwo Suzi Koki. Ale ale ale. Magũrũ makwa makĩaga hinya. Ngoro kana kũrũgama. Ĩndĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Suzi Koki. Ai Suzi Koki keletu kamũkamba. Suzi Koki totwale niwe neza. Watu wa Saudia, watu wa Dubai, arĩa mena nja wa bũrũri twĩ Facebook Live Inooro FM na YouTube Live Inooro FM. Gĩcirĩ-inĩ no tũceracere aĩ na Suzi Koki anyonie kwao hamwe na itũra rĩao itũra rĩ mũthaka mũtheri kamwana ngĩringwo nĩ tha ĩna ngĩtuitua thengie Suzi mũthaka-inĩ aĩ Suzi Koki keletu kamũkama Suzi Koki tũtwane nĩwe neza. Waweru na kuona tena sana waboi wa Gare Nyandarua Trusan, Nyandarua Trusan. Yeah. Sha. Kũrathimwo nĩ aciari a Suzi akwa kaneani toe utani itũra ũrĩa togatanga itatũraga iguaga ndeto cia kairĩtu Suzi Koki ĩtũthia kone nĩguo nganja imũthire aĩ Suzi Koki keletu kamũgamba Suzi Koki tũtwane nĩwe neza. Cheza kama Shomba Junior. Reu sasa wacha ilie baba. Eka udaugaga we. Wacha ilie baba. Wacha Na ukikosa hii ujue tuko YouTube live Inoro FM. Kwa YouTube na Facebook. Ati tuende hadi Joa waingie kesho. Mama. Ay ay ay. Leta leta leta. Mami. Amira wakinya na ibata githia kigoci na muthuri uria muthigi gitagwo Ngindi imwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikio njaragia ndeto ici njũĩ nĩkinyĩire nĩ matire nũgĩra kĩmenyemenye mũrigo ũcio nĩ wakũra na ngiuga tũtiamũrĩte. Cheza kama Mark George. Manjiro achege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tatagũraga ithe wa Nyawĩra engio mũno nĩ inyuĩ matũmire ngena rĩtwa rĩrĩra kwa rĩu rĩigana ĩndĩ ũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Asa Mary Kanyeki Gordon ye sawa rĩ tigana ina mwana wene. Asante. Tigana ina mwana wene rĩ woi Gordon. Ũtambũra we. Aria tũtwĩre spelling ĩyo. Nĩ wanjiarire mwarĩ wa Rwathi no nginyũkire wega biũ ngĩgĩa mũgamo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũnduga wega niĩ ngĩũka kũina mũgithi ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Gordon nikuja hapa, Gordon watu wakuone, kuja hapa watu wakuone. Simama hapa Gordon watu wakuone. Abitũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa Rwathi nokire wega biũ ngĩgĩa mũgamo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kwanduga wega ngĩũka kũina niĩ mũgithi Inoro ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina. Ũyũ nĩwe Gordon. Gordon must go. The feeling Gordon. Aya. Na mashabiki wa mwana waje. Mami. Asante. Asante. Shomora. Sikiza gitaa, sikiza gitaa. Stima na maji. Gordon kwani amejaa, atiaenda nyumbani. Inienda ima nyumba ngĩthiĩ mtaa akora ndundu ĩkĩrũa arata amoria arata nĩngĩmũrania wĩ mũthenya mwanyitana macati amoria arata nĩngĩmũrania wĩ mũthenya mwanyitana macati. Imaina na njĩra niĩ ngiuma nyũmba tũhĩtanirie na nyina wa Cikũ ningĩ ndaima nja ndakora neiba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa ningĩ ndaima nja ndakora neiba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa wanjĩni nyita ndikagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ Ngai ndũndeithie ndikagũthe mũndũ tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire pureca Ngai ndũndeithie ndikagũthe njomo tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire pureca. Kore si wega gwetwo njomo wewe. Ndonio ya rũnia kaige kawĩra ena mwĩhoko wa kũgĩa na baida. Uchumi ũrathũka raia egomete maratua wake na tũindo tũrathiĩ. Uchumi ũrathũka raia egomete maratua wake na tũindo tũrathiĩ. Mũthuri thĩna na matarania mawĩra wake na mũciĩ ti kwega. Rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega iraigua kĩongo kĩiyũire pureca. Rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega iraigua kĩongo kĩiyũire pureca. Manjĩni nyita ndikagũthe njomo tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ. Ngai ndũndeithie ndikagũthe njomo tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire pureca. Oria njomo kĩrĩu nĩgũkũgũtha mũndũ. Kwĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga arakarĩte o ũguo ũguo ũkaigua no ũgũthe mũndũ. Njomo no ũhũrwo nĩ kamwana Ngai. Ndathiĩ wĩra-inĩ ndakora mboci na marakara no kũngũthũkĩra. Niguo ndĩna thĩna na meciria maingĩ ndĩraigua kĩongo kĩiyũire pureca. Niguo ndĩna thĩna na meciria maingĩ ndĩraigua kĩongo kĩiyũire pureca. Aire wĩra-inĩ ngĩruta wĩra nyuĩtwo nĩ heho ngĩhang'ĩra ciana. Gwĩtia mũcara nerwo ndineo ndainũka ndĩna matarania maingĩ. Gwĩtia mũcara nerwo ndineo ndainũka ndĩna matarania maingĩ. Manjĩni nyita ndikagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ. Ngai ndũndeithie ndikagũthe njomo tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire pureca. Ati watu watume kama Jomo bado na breed ila guthoma message ino ya kamanda wake uria amiandika. Andika atia? Uhoro muinire biũ o tayo. Kamanda wake oiwe we Mgona wa nzuri na kuona sana Jerry Beba na kuona sana Mikael Njogu Kariuki Musubi Yethua koine wa Kamacharia, asante tena sana. Mani wa Kana Tabina kuona sana John Wadu Diberere John Tesuzi Boy na kuona tena sana. Shiko Gakena Super Girl mambo mami Jackie Muhambo na kuona tena sana John Tesuzi Boy Mary Melissa JJM Tramaiki Joki na kuona tena sana. Waro inelina. Hebu atiriri. Ati andu a keyboard marega gũcimairwo nĩkĩ? Ngaita maithori ni kamwana karirikana meau kanyau kari gakwa maibuzi gakinyirwo na mbaiki gakinyirwo takarutĩte thika tũkuraibu mucere abacomba ngĩteithio nĩ kioko mena njũũ tũgĩkombora ngari tũkainũkia miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa. Aya ndũngĩgamba ta kau. Gwakwa gũtiarĩ nginya nyende karĩte kanina ũmũthĩ ũngĩũka gwakwa karitho citheka ikarĩkia citheka ikarĩkia kũenjoy hwaĩ-inĩ Ningĩakinyire gũkometwo kanjigua gĩronja miau kandagia kwania miau miau gũkamenyo nĩ ndoka gũkamenyo nĩ ndoka na ndĩ mai miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kabotiga wĩna igana hau wĩna igana hau no gaking'ori gĩkĩ gaki watakie kuhe kĩndũ Takugamba nyau. Mũndũ wa igana Ndakindari haya ngari kana tũkĩgũra gĩtheri harĩa tũgũraga Waku nĩ kũrĩ mbĩa njoe. Aca. Tũtingĩkorwo kwĩ nacio Miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa nĩ gakuire kara kara kena ciana cukuru akĩambuthia na kaĩro ciana na rutani ao ũkĩre mandamanĩte othe kĩrĩa-inĩ makahũre wa boto mwarimũ makahũre wa boto dotikomu etagwo kamwana wa Jeni miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa era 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 miau kapusi gakwa nĩ gakuire Saimo 68 nakuona sana kamwana waku gũtarĩ andũ maragaithania tondũ ndũragaithania ũkũgeithania baba kama wa maspika Mary na kuona sana te Joy ni wewe enyewe penye niliandika mtherapist nimetafuta nikaweka Joa Macharia George Georges Roger Wanyama nakuona tena sana ndio maletia Linda Kevin Jega pole sana kule family ya kaka waje era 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 Makainuka Kariri mudo zaidi Roger Wanyama Papa Pecho Msona kuona tena sana Facebook live ya Inoro FM Joan Kenya Joy moja oh Jackie Muhambo sikiza gitaa reu sasa Inae bwana na witu na kwendana inae kwitu nawe kore utakiama inae bwana koro wenda ni mungurwa inae nindigua njiganĩire inae hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe inae thikũ ciateng'eraga mũno inae twarona ngĩanjia kũmoeka inae matigano no momorano Erina e, kae wagethire nako Dina e, tera warorire nako Dina e, tondu ndũragũcaragia Dina e, korwo wanjigũcokerera Dina Ririkana muthenya mwe Dina e, gwĩ thigũkũ ya Madaraka Dina e, wanyandĩkĩire ka message Dina e, ndonirie nginya Joy witũ Dina e, ndaririkana muthenya ũrĩa Dina e, gwake gũkĩrega gũtuka Dina e, rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Dina e, matigano no momorano Dina e, kaĩ we warorire nakũ Dina e, Warorire nako ina ĩ tondũ ndũrangũcaragia ina ĩ kana wanjigua nyokerera. Ndirakoigua Magai, oh, ni PFL. Shwa. Ndigukoiguaga ma. Watu waachane na Gordon. Ndirakuiguka na andu makauga reject Gordon. Irina e, ndĩratarĩki nawe. Rina e, thikũ ciateng'eraga mũno. Rina e, kana nĩũkĩte kũmboeka. Rina e, matigano no momorano. Chezea Kikamba dakika 10 tu. Rina e, kaewe warorire nako. Rina e, tere warorire nako. Rina e, tondũ ndũrangũcaragia. Rina e, aranjigo njokerera. Rosi Muigai saa hii nasikika eh? Ati Jacinta Mutua usikiki, Gordon must go home. Aya. Zakare Dongo na kuona sana Mero Inoro FM tuko fiti. Tuna Mike Joki, thank you Joya tukusikii, Gordon must go. Hapa sio Gordon, hapa ni mimi, wachaneni na mtoto wa wenyewe sasa. Oi. Mwake moria. Waberu wa masharia. Ate reject Gordon. Moyo wa Muhuria. Asante sana waberu wa masharia. Na kuona tena sana. Good evening Shiko wa Kerega Kere Super Girl. Tijoy unaogea chini chini ni Gordon. Jacinta Mutua na kuona tena sana. Hamunisikii? Davinson Irongo na kuona tena sana. Papecho Msoni ndirakuona muno makiria mundu wetagwo George Georges mwene wa Facebook Live. Wewe Jackie Samei wewe. Ugabu. Oh. Dakika ni 5. 5 minutes remaining. Shua shua waende nyumbani. Shua. Wakacheze pale nje. Shua. Woo, at the joy must go. Rosi Muigai. Mary Melissa JJ nakuona sana, Resi Lice nakuona tena sana. Tuthie baba, dakika ni 5. Aiwe. Wabi kule kibos. Wabi kule. Ndibanye. Soka nyite mayo. Yo kamba wana dancing hivi. Wanashika maji hivi. Wabi. Wanjeni mimi naimba kwa furaha. Wanjeni mimi naimba kwa furaha. Kwa chini. Nikiwa jukwani la mitiko. Katika jukwaa la mikatiko. Kutumbuiza wapenzi wa muziki. Kutumbuiza mapenzi wa muziki. Cheza kama waraba. Kawa wengine wa ulimwengu, ingawa watu wengi wa ulimwengu wananishangazia sana wazani. Aya. Wananishangazia sana wazani, kuniwekelea mambo ya uongo, kuniwekelea mambo ya uongo. Lakini waje ni mimi nimeshazoea kuharibiwa jina na wazani. Lakini mimi waje ni nimeshazoea kuharibiwa jina na wahasidi. Ati Jomo dance tena. Ina dance internally. Talanta yangu ni wewe yako, kipawa changu ni changu sio chako. Talenti yangu haiwezi kuwa yako. Are are are. Talenti yangu haiwezi kuwa yako. Talanta yangu ni yangu sio yako. Yeah, yeah. Perpetua Mso Charles Githinji Nyandarua Trusan moja ya Kikale. Kaka. Talenti yangu haiwezi kuwa yako. Talenti yangu haiwezi kuwa yako. Talanta yangu ni yangu siyo yako. Talanta yangu ni yangu siyo yako. Moja ya mwisho. Stima na maji. Ati lakini mmeumiza Jomo sana. Safari. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. La kwanza, tambia zako na zangu haziendani. Tambia zako na zangu haziendani. La pili, hasira zako leo sasa zinanitisha. Mimi hasira zako leo sasa zinanitisha. Yes. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni Morini kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Are tukipendana kuna mtu ataumia. Dakika 5. Kanyoi Kawembe. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Mimi unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Smart girl nje. Joy ukinitaja na kujia Jomo huko. Mkujie. Mkujie. Jomo typing and deleting. Mkujie inoke. Urembo unanidai ukikosa wakukujali. Unanidai ukikosa wakukujali. Nenda kabatike kwingine wala sio kwangu. Kabatike kwingine wala sio kwangu. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. 1 2 3 kamanda. Kuihuria kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wana cianda wega thaa 10 Auntie Fidelis wa Ng'ang'a nĩegũka kũmenyithia atĩ thirikari kwĩranĩra gũtuithania thĩna wa mĩaki ya mahinda kwa mahinda thoko-inĩ ya Gĩkomba. Mũcirithania mũnene gũthingata mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithania macira nja ya igoti. Na aikaria matũra mamwe ma Gatũndũ ya mũhuro gũkaya nĩ kuongererwo thogora wa marĩhi ma maĩ. Wona cihanda wega thaa 10 Auntie witũ Fidelis wa Ng'ang'a nĩegũka na mohoro macio na mangĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kamwana wa Jane. Yes. How are you? I'm good. Waigua atia? Ai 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 ai. Ndakwĩra kwagĩrĩte. Nĩ ũkugĩte nĩ ũrenda Auntie Fidelis. Nĩ ũkugĩte nĩ ũramwenda. Ũniĩ? Nĩ ũndũ wa wa challenge. Tũmũhũrĩre karwĩmbo. Mwena ũrĩa sawa. Tũmũhũrĩre karwĩmbo kamwe. Auntie Fidelis. Kĩine karwĩmbo kamwe nĩ. Ena ithuĩ kana mwena ũrĩa? Ena kũina. Nĩwe ũrĩa. Nĩ ũcio. Ona angĩaria no ũmũigue, mwarĩrie rĩwe. Oh, yeah, Auntie Fidelis. Hi. How are you? How are you, kamwana? Ndakwĩra ndũrangũigua mĩaka mĩingĩ. Oi, nĩ niĩ ũcio. Na nginya thaa ici ndĩrakuonera mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Ngumo nĩ ĩigana mwene. Ndĩigana mwene. Haiya, eh. Oh. Na rĩu rĩ, nĩ ũkwenda tũkũhũrĩre karwĩmbo kamwe kana ũkwenda gũtũthomera mohoro tondũ ndĩkĩrĩ gũkũ no tũkĩhũre ngita. Ĩhĩ, hũrĩrai kamwe. Ĩ, ka Dr. Joe. Ka Dr. Akwina arenda kuina ka doctor. Eh. Ukoina ka doctor. Urenda kuina ka doctor. Eh ni we tukwenda wine karwimbo kanini. Aca aca niĩ rĩ tũrarĩkanĩire na Joy atĩrĩrĩ matho na mĩtaratara ndĩtĩkĩrĩtie. Aca nĩ megũ practice ĩte tahutia igue kana megũ practice ĩte. Nĩ ndagĩtarĩ ũkugĩte. Tahutia. Ndakiona watheka. Ndakiona nĩ acumairwo. Ndakiona wacumairwo. Mũramenya mũkũhutia ngoro harĩa ho. Ndagĩrĩria na kau. Rĩkĩria na kau. O tũkũrĩkĩria na kau. Ah sawa, we'll definitely do that. Thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo kamwana. Yes. Twakena mũno ndũkĩmwĩka interview. Anjĩrire ngire. Haya. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo. Ndũkũgũithia please saikima ĩcũke kũgwa. Usinilete juu. We. Atĩrĩ kamwana. Ndio mũndũ kangũthe na magũrũ please. Okay, sawa. Sorry, okara hayu. Okay. Haya, ni interview ndĩragwĩka. Kamwana wa Jane. Yes. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Samuel Kamwana Mwangi Kĩnanda Rũgwa Waiya na ndĩ Sete. Aha. Njugaga nĩ rĩu sasa. Mwamenyanire na Joy rĩ? Mwamenyanire na Joy rĩ? Asam. Kũmenyana na Joy mwamenyanire nake rĩ? Oh. Nĩ mĩaka mĩthiangu. Mwathiĩ Dubai gwathire atĩa? Atĩrĩrĩ. Kai. Ehe. Tondũ mũgĩthiĩ mwarĩ hamwe. Maũndũ macio me nenda-inĩ. Oh. Tũthiĩ twĩthomere. You can refer. Sawa sawa. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Atĩ twĩthomere. Twakena mũno gũkuona. Thank you mũno. Asante sana ũka kũthũkia mũciĩ wakwa. Ngai. Nĩ no ũharagania o ũrĩa ũgũbangĩte. Tobuthia rĩ, no nginya tũkorwo kuo. That is why lazima kuko na biguni na dunia. Rĩu rĩ, njokerie ngatho timu ĩno yakwa yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Joe, mũndũ ũgwĩtwo Kioko, na ndĩna chairman wa team rĩu sasa na ũcio etagwo John, na ngacokia ngatho mafans othe a Inoro FM o arĩa hothe mũrĩ nĩ tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire wega. Friday ndĩ Thika na mũthenya wa Saturday ngakorwo Mirere Lodge. Thank you. Ndarĩkia. Asante sana. Na mũndũ ũria atĩrĩ, kumbe auntie huwa anacheka etagwo Tyrus Cos. Cio ndarĩ ona tata Fidelis amenyeraga o auntie agĩthoma cia maandamano. Ũrĩa nake mũrwaru mũtwe rĩ, nĩ bandage rĩ. Ũrenda gũbutwo. Nĩ wĩ Njomo. Ndionaga ũgĩkinyia mĩaka 50. Tiga wana. Na rĩu nĩkĩ gakũrĩa? Nĩkĩ? Ũkaguthwo nĩ itinga. Mwana karagita. Ũyũ ũrĩa karurumaga na hinya na nĩguo gathiaga kahora. Ũngĩamwĩra ma. Ũngĩamwĩra ma, ũmwĩre atĩrĩrĩ, kanua kau gake nĩko cũĩ ahũrĩirwo. Ũrĩa karagita gathiaga kahora. Na ũrĩa karurumaga na hinya ũkaigua karĩ kilomita 2. Ndakaigua. Ndũgakaigua we. Kũra matũ. How are you? Hi Joy. Hi baba. Mmefanya kazi mzuri sana. Namuona mwoka na Njugos. Tuhana Njuguna na nĩ tũrĩ na rwĩmbo tũharĩirie tũkwendaga kũhũrĩrwo ngita tũine. Haya. Ũka na gũkũ Njuguna tũine. Joy nĩoke microphone ĩno ya rĩrĩ. Ya main nĩoke oke no main nĩ tondũ no harĩ gĩikara. Aenda kũina rũrĩkũ? Ũnainaga. Kabagĩtie headphones. Nĩ magũtwetha. Headphones wetie cia kĩ? Thikũ ici ndĩigua mũndũ arũtindĩka ageterera maumĩrĩra. Ta gĩthurano. Njuguna. Ona twaina mũriũ rĩ, we can't be the worst in this country. Tũtigũkorwo harĩa ha kũheo iheo ta kamwana, no tũtigũkorwo haha ha kũhũrwo iboko. No we tondũ nĩtwakũnyitire last time rĩ, katangĩmara ũyũ. Ĩni, tiho nĩrenda rĩu. Ũrenda rwa mbayũ mayũ kana ũrenda rwa reggae kana ũrenda rũrĩkũ? Ah, niĩ ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Rĩu rĩtagwo atĩa? Ĩhĩ nĩ ũkũina. Nĩ wine tũgwethe. Nĩtũgũgwetha. Atĩ ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wakwa. No kau rĩ, kau ithaa rĩa na kinya hau ndũngĩkaina. Tarĩu karwĩmbo ainĩra Kizedi ona agĩtagwo karwĩmbo agũtha Kizedi. Ũyũ. Niĩ ndĩiga igũrũ. Auga atĩa mũthuri? Nĩ ũyũ ndoĩ nĩ tũyaine na George. Ũrĩa wa harĩa thome. Thank you. Na nĩ gũthiĩ haraihu no nĩ magũrũ. Na ndigacoke. Ndũgahũndũke. Ndũgacoke. Kũina ndina ũndũ ũrĩa harĩ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ mwatũinĩra wega inyuĩ. Kĩndũ kĩrĩa nĩ njĩ. Harĩ karwĩmbo tũngĩina na goke wega. Harĩ karwĩmbo njĩrĩgĩte gũkũruta. Ringithia. Karĩa keragwo atĩrĩ. Karĩa keragwo gũtigana gwitũ no Ngai ũngĩmenya. Gũtigana gwitũ no Ngai ũngĩgĩtũtigithania. Twĩ hau? Ĩĩ twĩ hau. Haya, twende kazi. Ine. Gũtigana gwitũ no Ngai ũngĩmenya. Gũtigana gwitũ no Ngai ũngĩgĩtũtigithania. Ĩno ti mũndũ wa thĩ ũrĩaga ngima, no ti mũndũ wa thĩ ũnyuaga ikombe ĩtũkĩnyua. Ũthiĩ na mbere rwĩmbo ndũgathũkie No ti mũndũ wa thĩ ũrĩaga ngima, no ti mũndũ wa thĩ ũnyuaga ikombe ĩtũkĩnyua. Ate ate Tigana gwitũ na Ngai ũngĩmenya, gũtigana gwitũ na Ngai ũngĩgĩtũtigithania. No ti mũndũ wa thĩ ũrĩaga ngima, no ti mũndũ wa thĩ ũnyuaga keki tũkĩnyua. No ti mũndũ wa thĩ ũrĩaga ngima, no ti mũndũ wa thĩ ũnyuaga kanuthu tũkĩnyua. Etagwo Karwĩmbo Mũkũrino. Thank you mũno makĩria. Karibuni tena sana. Asante sana. Yes. Ithuĩ nĩ twainũka tũmane na mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ kũihũria macinyani. Yes. Tũtiũĩ kũrĩa tũgathiĩ. Tũtiũĩ. Njĩtagwo Joy wa Macharia, mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM. Kamwana wa Jane twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa Thengio nĩ gũtũcerera. ndakena ndauga andũ a kũrĩa Thika tũgomane Padas Lodge. We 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 tainũka. Friday. Tainũka. Microphone ciaku ciĩ off. Thank you mũno makĩria. Karibuni tena team Shua Shua. Getha mũkorwo mũgĩtũtwara wega mũno makĩria. Tio mathaa ici marĩ. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Thirikari kwĩranĩra gũtuithania thĩna wa mĩaki ya mahinda kwa mahinda thoko-inĩ ya Gĩkomba. Mũcirithania mũnene gũthingata mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithanagia macira nja ya igoti. Na ikaria matũra mamwe ma Gatũndũ ya mũhuro.